Tugathie na mbere na umuthi muini ni akinyitie tugukoretwo tumwetereire no ni akorwo agikinya na eha nigetha gukorwo agitwira maundu megie buini wake muturire wake no ria kwahanaga hindi ya hau kabere no mbere ndaya reke twambe tumugeithie na nigetha twire ritwa riake etagwo atia uhoro waku ni mwega uhoro wa rucini mwega biu ni ngatho ni undu wa guka niguo ni wega no nyende urore kamera no geithie mwiroreri umwire witagwo atia umite ku na uikaraga ku Thank you. Na ni wega muno he Kameme. Na nigucokia ngatho hindi ya mbere guka thiini wa Kameme. Ha maritwa njitagwo Peter Muchoki wa Gathuma kana PM wa Gathuma. Nie ndi Mugikuyu na ndi Muirimu wa mbare ya Mbogo na Harika ndi wa Mwangi. Wa Mwangi. Nie njitagwo wa Gathuma. Ni ndambirie kuina tene muno. To ndambirie kuina 1963. O hindi ya wiathi. Na ni ndwanite na wira ucio na ngona ni mwega. Tondu niguo ni ngoragwo ngiria. Na niguo ndeithagia. Na ngakenera Ngai ni kunginya mahinda macio. Na ngakorwo na hinya. Ni ngatho muno na riu hihi kuri andu matoe biu na no nyende tukorwo tukinyitanira twambe tumenye rwimbo rumwe rwa wa Gaithuma na nigetha tukorwo tukimenya no twi nake na nigetha dina mbere na gutwira wini wake uria kwahanaga na nigetha atwire hihi no athiaga na mbere na kuina na hihi niki areka tugicoka kurikiriria twina DJ Sashe no mbere ndaya reke twambe tuone rwimbo rwa wa Gaithuma ngenda uthekia nini ndakunera viena para na kuina kinoro wanake amba wanyina kugorere magana kariko mukare achudo meteni neraigiro nairetua maendereo amba wanyina ngorere magana na we otegukoretwo ukimenya ucio niwe wa Gaithuma nyimbo ciake ni ugiciguaga nio mambiririe gukorwo makiina na ni nyimbo imwe ta icio na kirio ha nigetha gugithii na mbere na gutwira kana wakiinaga no buinaga no nyinaga na ndingitiga na wini tondu niguo wira wakwa rwimbo ru ni ruriku rwitagwo atia rwitagwo Nyangwesu yari wendaga kuga ni tondu ni kibaruhia Wetanitwo na twarutaga Nyangwesu turwaretwo ni mubaruhia etagwo Nyangwesu riu tukigarura me kiria minire ni undu wa kuini wa Nyangwesu riu uria baruhia mainaga Nyangwesu ni kuinainia waruinire ri rwimbo ru ndainire 1968 ndio wari ukamwa ni kurucokera warucokerire ndacokire guciekera CD tena ndo icio twekagira thani iria cia guthiuruka na ndio ndari mwanake tondu ni ona ndakihikanitie na twainaga na my wife na my sister na my brother twari band ya ndwana na riu ungiringithania wini wa hindi iyo ya tene na nyimbo cia thiku ici ri ungiciringi cikoragwo ihana atia utigani wiha ingiringithania nyimbo cia wini wa tene na wini wa riu iri na kundu itiganite kundu kunene muno tondu ithuĩ tukiina nyimbo twainaga cia mataro kana cia kuonereria mundu undu no riu nyimbo ici turaina thiku ici ni nyimbo njuru biu tondu ni iregete Gikuyu ikarega nginya Kabirenge tondu tariu uge urabica tariu rwimbo tariu muinaga mukiuga Ndumburu Ndumburu ni nugu
Nĩ nũgũ ndũmbũrũ. Gĩzaire rĩ. Tũinagĩra nũgũ. Nĩ mũinagĩra nũgũ rĩu gĩtona mainaga maigĩte magũrũ ũguo. Ũrĩa maigaga magũrũ nĩ ũrĩa nũgũ ĩkoragwo ĩhana. Mũzaire andarĩirie wega. Rĩu marũrutire harĩ nũgũ to nũgũ nĩ ragĩkinya. Nĩkĩona ti nyĩmbo moya atĩ nĩ atĩa marauga. No ithuĩ twainaga rwĩmbo rwĩna maana. Rwa ũtari, rwa ũmbani, rwa maũndũ mena gĩtũmi. No icia rĩu na nyĩmbo iria tarĩ ũranjĩra no ũraina rĩ ũraina cia motaro. Cia motaro. Nĩ rũrĩkũ ũrutĩte kahinda gaka? Ta rĩu harĩ ndutĩte rauga ũkĩra tũthiĩ na ndũkanjokerie mũgambo. Yani nĩ no wĩine hanini. Ũkĩra tũthiĩ na ndũkanjokerie mũgambo, kĩrimũ nĩ kĩũru kĩhaicaga mũtĩ na iratũ. Mũthemba ta ũcio. Rĩu tondũ ndamwĩra ũkĩra tũthiĩ ndakanjokerie mũgambo tondũ kũrĩ ũndũ ndona tondũ kĩrimũ nĩ kĩũru kĩhaicaga mũtĩ na iratũ. Na kĩngĩrwo gĩteme irigũ kĩgira ithano na banga. Rĩu nĩ mataro ma mũthemba ta ũcio harĩ andũ aya nini. Tondũ andũ aya nini mekwenda ũini witũ nĩ mwega. Ona gũtuĩka tũtikĩonaga mbeca no nĩ tuonaga cia kũrĩa. Tondũ kĩrĩa tũngĩrĩ andũ atongu mũno ithuĩ. No nĩ twairwo mũno. Kũiywo piracy. Na rwĩmbo nyĩmbo igĩtuĩka itirĩ mwene. Na niĩ nĩ makaga tondũ aini akorwo kũrĩ andũ matiganĩirio nĩ aini. Tondũ rwĩmbo rwaku ũraigua rũrahũrwo haha na wahũrwo ũmũthĩ na tiwe ũkũrutĩte ũkaigua nĩ rũrendio kũrĩa Kariako. Rĩu ũkarigwo nĩ kĩhonia kĩha kũringana nawe. Niĩ kĩhonia njarĩtie ĩkaga tondũ kũingatana na mũici nĩ kwĩ hinya mũno. Tondũ ndwaigua rĩu piracy nyamũ ĩyo warega wauga piracy tũnyamũ tũrĩa tũngĩ mũrĩa twĩta EP tũrekĩrwo gagakuaga nyĩmbo igana rĩmwe kana magana merĩ cia andũ othe. Rĩu no ngĩruta CD gũkĩrĩ mũndũ ũngĩgũra ũgwĩkĩra cio agwĩkĩra ciothe we no gũthikĩria. Rĩu mũrutaga mbeca kumana na kũtaruta we wĩtagwo mbeca ciaku cia nyĩmbo ciũkaga kumana na kĩ? Most ingiuga rĩ niĩ nyitaga ũini ta kwenda nowadays. Mbere nĩtuonaga tũmbeca kidogo no nyitaga ta kwenda kwĩrirĩria music. No gũtirĩ mbeca atĩ ingiuga ciũkaga. Tiga ino mũndũ agĩtĩtwo occasion kana hihi magongona. Wĩtagwo magongona ta marĩkũ rĩu hihi? Nĩ thiaga kũndũ ta mohiki. Nĩ ndaranaga ũthoni-inĩ maũndũ ta macio. Tondũ ona mũcanii nĩ akoragwo arĩ na kĩrĩra kĩa ũtene. Tondũ maũndũ ma ũtene mothe nĩ ndĩmoĩ. Rĩu koguo nĩ tuonaga kipawa na njĩra ĩngĩ. Na hihi mũndũ angĩenda gũkinyĩra no tutanakinya hau motari kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũngĩmera atĩa tondũ thaa ici kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Andũ aya ethĩ niĩ no nyende kũmathaitha mũno matigateanĩrie ũini. Ũini nĩ kĩheo na kĩndũ kĩrĩa twagĩte nĩ kũnyitana. Aini nĩ maregire kũnyitana o tene. Gwĩciria tene rĩ kũrĩ andũ erĩ mataiguanaga metagwo aruithia. No amaiguaga. Aruithia. Amaruithagia mũruithia ũmwe ndangĩaruithirie itĩri rĩngĩ. Tondũ ona no matemane na tũhiũ nĩ ũiru. Tondũ nĩ enda gũthiĩ na ihenya. Na aini nĩ taguo. Aini nao marĩ ũiru mũingĩ mũno. Ũiru. Na ndĩ mũini. Tondũ mũini akũigua rwĩmbo rwainwo aigue rwĩmbo rũu nĩ rũramaketi mũno. Mũini ũrĩa mũini piũ rĩ no aigue wega. No kũrĩ mũini ũngĩ ũkũigua nĩ kaba ndute wega ona gũkĩra rũu. Tena ithuĩ aini nĩ tũnyitanĩte maita maingĩ mũno. Tũkanyitana ma-society-inĩ, tũkanyitana maũndũ ma music, no tũtirĩ twahota kũiganĩra. Tondũ aya makuga na aya makauga. Kĩndũ kĩrĩa tũkoragwo nakĩo nĩ macindano.
rwimbo rukaga na message yaku no ni ukuigua mundu aruta rwimbo ru akaigua uru no kiria kingituma tuikare wega turi aini tungicokanirira hamwe twambirie mataro ithui tene ni kwa na nyimbo mithemba mingi na ndiari mingi tena kwari na muthuo wainagwo ni ihi muchungwa wainagwo ni anake hari mugoyo wainagwo ni athuri aya akamena atumia na muthongoji nyimbo icio nicio ciari very important na nimatiganagĩra ta ituĩka na hau niho ndĩrenda gũtarĩria aini aitu tondu ona nĩngeretie na nĩngũgeria na hinya nginya nyone mũtongoria wa bũrũri tũgĩe na ituĩka nĩngwaria na president nginya tũgĩe na ituĩka rĩa rika rĩrĩ na rĩrĩ rĩngĩ tondu ithuĩ tarĩu tuonagwo o hĩndĩ ya mathiko rĩrĩa ũkaigua ng'ania nĩ yakuire rũgwĩti nĩ yakuire no kũmuona live ndũngĩmuona na rĩu rĩ ithuĩ tarĩu rĩ tũrĩ andũ abata mũno bũrũri-inĩ tondũ tũheanaga message na tũkaheana maũndũ maingĩ ngeciria tũngĩgĩa na ituĩka nĩ kuuga atĩa ituĩka nĩ kuuga rika rĩrĩ rĩkeherera rĩrĩ rĩngĩ tarĩu thĩinĩ wa ũini tũrĩ andũ ana rĩu aya tũtigarĩte arĩa akũrũ Kamaru Wanganangũ nani na SK Kimani acio nĩ wakũrũ biũ kũrĩ rika rĩrĩ rĩngĩ rĩa DK Musaimo acio nao nĩ rika rĩu rĩngĩ harĩ rika rĩrĩ rĩngĩ narĩo rĩoka thutha rĩrĩ rĩkukuhĩrĩria a DK Asubu na acio angĩ marika macio mangĩthiĩ matiganĩte ũguo rĩ nĩ gũkũhota kũgĩa na kĩũndũ gĩa kũgarũra ũini wa Ũgĩkũyũ na ũke mũthemba ũngĩ tondũ ta rĩu rĩ ndeciragia atĩrĩrĩ ithuĩ twakũra rĩu rĩ ithuĩ tũtũragwo harĩa ndũmbũrũ-inĩ tondũ rwĩmbo rũu nĩruo tũrĩkĩinaga o ndũmbũrũ na marĩinaga o ndũmbũrũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na different ya ũtiganu wa ũini mũkamenya rũu nĩ rwa Mũchungwa rũu nĩ rwa Mũgoyo rũu nĩ rwa ihĩ nĩ mũthuo rĩu tũinaga nginya nyĩmbo cia ihĩ rĩu mwatukanirie nginya nyĩmbo cia ihĩ mũinaga tũinaga wathiĩ ona mũthuri tani ya gũtonya harĩa ambĩrĩria gũthiĩ ndũmbũrũ na airĩtu marutĩte nguo na nĩ mũthuri naigua ndeto ndiroka wega tũngĩenda gũcokia rũĩ mũkaro nĩ twarie ta rĩu tũnyitane aini acio akũrũ tuonie arĩa anini matũrũmĩrĩre tũgĩe na ituĩka rĩu ona no twĩte president oke ta igongona tũgĩe na ituĩka rĩa kuga nĩ tweherera rika rĩrĩ tondu ndũngĩgĩtũra rika-inĩ ĩmwe mũndũ angĩregera rika-inĩ etagwo mũrera marika na ũrĩa gũgĩtuĩka mũrera marika we ndũrĩ harĩa ũrĩ tũkeherera rika rĩrĩ narĩo rĩrĩ rĩkeherera rĩrĩ rĩngĩ na makaina nyĩmbo iria imagĩrĩire cia mataro tondu for example ta rĩu wangeci ũngĩririkana rĩ nĩ hinya mũno tani gũka kũina rwĩmbo rwa Gathoni mbere yaku nĩ njeherete kĩwango kĩu tondu wĩ mwana wakwa na nĩ ũru mũno ona gũkuhĩrĩria harĩa ũrainĩra urutĩte nguo no rĩu makoragwo hamwe no rĩu nginya mũirĩtu wakwa aratoboka ũguo na ona rika rĩa athuri aya akũrũ nĩo marenda mũno kwanja acio akũrũ nĩo makuĩte mbũri ta tha tondu nĩo marenda gũthiĩ kuona twana tũkĩina tũrĩ njaga na nĩ ũhoro mũru mũno koguo tũngĩenda gũcokia rũĩ mũkaro harĩ ũini tũcokie nyĩmbo iria ciagĩ tene ithuĩ na Kamaru nĩ tũine mũthũngũci tukaina na mũthũngũci ndweroragĩrwo nginya nĩ anake tondũ makinya hĩndĩ akorio ũrandora na tha nyũkwa nĩ ihĩndĩ ngũikĩrie atĩ ũrandora na tha nyũkwa nĩ ihĩndĩ ngũikĩrie nĩ ũrakĩini mũthuri ainĩre wega mwanake ehũgũra tondũ tiendaga kuonwo nĩ anake rĩu makoria ũrandora na tha tondũ rĩu nĩ separate Mũchungwa naguo nĩ wa anake arĩa mehumbĩte akũmbana makamundĩra nginya njambũya acio rĩu nĩ akũmbana njambũya
makaina biũ nao makombana akorwo nĩ mũgoio nĩ ũrĩa wathĩagwo nĩ atumia aya ethĩ na anake aya ethĩ nacio ĩyo nĩ grupu yao rĩu ihĩ nacio ikehaka nguru na rĩu tũkinyire nginya athuri mehaka nĩ ngatho na hihi kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ niĩ kiugo gĩakwa kĩa mũico rĩ ingĩenda thĩinĩ wa ũini tũnyitane hamwe ta rĩu twĩna andũ a bata ta he mũndũ ũgwĩtwo Demethiũ nĩ ndĩmwendete na mũndũ ta Gĩthae nĩ tũtige gũcagũrania kũrĩ andũ a kanitha na matarĩ a kanitha andũ othe nĩ amwe nĩ nyĩmbo different ta rĩu Demethiũ angĩnyita thikari rĩu rĩa gatagatĩ-inĩ tũthondeke ta ituĩka ta rĩu tweka kĩrĩa tũkuona harĩa tondũ no mwaka macambiki moke matuone mbeca iria ikuoneka tondũ athuri atawaga na ngware nyũmba na ndarahota anything no magaĩrwo gacunji na wamatigwo na gacunji arĩ mũtheta ũcio ageteithia kana akarĩaga thikũ cigana kamũiroke akue tondũ we meterire nginya rĩrĩa agakua nĩo magoka mathiko na rĩu oka mathiko rĩu ona ũgoko mũthenya ũmwe no ũngĩmũtigĩra kĩndũ ta rĩu tũgĩe na ituĩka ta rĩu awangana ngũmoke tuine tutinde kuina tumathuge wakorwo nĩ gitarĩ njagũre Demethiũ njuge niwe ngũtigĩra mathaga makwa Kamaro agũtigĩra ng'ania mathaga oya gũtigĩra igongona rĩa bata acio twatigĩra mathaga rĩ nao nĩ magatigĩra angĩ kĩrĩa gĩkuoneka hau rĩ tukagayana aya nini na aya angĩ nigetha nake ũrĩa agathia kauru na aya matigĩrwo makona kĩrĩa magũthina na hihi mũndũ angĩenda gũkorwo agĩgwĩta magongo-inĩ make angĩkuona kũ niĩ no nyone na thimũ yakwa thimũ yakwa nĩ 0723 46 4703 niguo nĩ ngatho mũno Mwagaithuma na ndigagĩthiĩte geithĩtie andũ akwa mwageithie nĩ ngwenda kũgeithia mũno ngeithie mũtumia yakwa Jacinta Wairimu na ciana ciakwa ciothe hairĩ Gathuma na Lucas na Mary othe ndĩmageithie na Grace na Ngai amateithie na macambiki akwa othe nĩ mathaa mathira no nyende kũgeithia andũ aingĩ ndĩ na andũ aingĩ mũno Kenya arĩa manyendete na nĩ nyendetwo nĩ andũ mũno na nĩ ngenda andũ na nĩ nyendaga ũhoro wa music ndĩ maũndũ merĩ nyendete music tondũ nĩ food of life na ngetigĩra maũndũ merĩ niĩ ndĩtigĩte gũkũra na gũkua gũkũra na gũkua ũtangĩgĩtigithia no gũkũra niĩ ndĩtigĩte gũkũra na gũkua no kũrwara no thondekwo na thiĩ thibitarĩ no gũkũra nĩ kuuga atĩa gũkũra ta rĩu inamĩrĩre thiĩte ũguo atĩ ngũre wĩkaga atĩa nĩgetha kwĩrigĩrĩria nĩ gũkena na maũndũ mothe rĩkaba gakũra hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngatho mũno na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũka nawe mwĩroreri wa Kameme tugacokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ